Rogocwo. Nĩ ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, arĩa mwĩgũkũ kanitha-inĩ na arĩa maratũrũmĩrĩra mĩtambo-inĩ, nĩguo mwĩ karibu, ngĩra mũrathima nĩ gwĩtĩkia gũka, nĩgetha tũnyitane gĩthomo gĩkĩ gĩa gĩkũyũ kĩa Ebenezer. Rĩu amwe mũrathime nĩ tondũ wa ũguo mũkĩte. Rekei tũhoe Ngai nĩgetha twanjĩrĩrie gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho. Ngai witũ na Ngai mwega, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩtagwo agu na agu, igũrũ rĩtanĩra gĩakwa Mwathani nĩwe ũtũire. Mwathani wĩtagwo Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ Mwathani nĩ wombire nginya mahinda na indo iria ciothe cikoragwo gũkũ thĩ, ona ũgĩtũmba Ngai na ũgĩtũmba na mũhiano waku Ngai, nĩgetha tũgũkenagie na tũgũgocage. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũria na gũtũmenyerera, ũgatũkinyia Mwathani kĩambĩrĩria kĩa mũthĩ ũyũ Ngai, nĩgetha tũkũgoce o rĩngĩ. Nĩ ũthire watũhe wendo na hinya waku nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, na warehe Mwathani andũ aya aku Ngai. Ũromarathima, ũromeka wega, ona magĩthiĩ na mbere na gũkwĩrĩgĩrĩra, ona gũkũrutĩra Mwathani wĩra waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ, tũkahoya Mwathani gũkorwo gwaku twarĩ hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia, ũthiĩ na mbere na gũtũthamia na thakame ya Jesũ, ũthiĩ na mbere na gũtũrora na tha ciaku Ngai, ona thiĩ na mbere na Mwathani gũtũhe wega waku, nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ mothe Mwathani ũtwĩrĩte twĩkage Mwathani twĩ mbere yaku Ngai. Tũkĩambia service tũkahoya Mwathani ũtũhe roho waku ũtũtongorie, ona Mwathani atũtherie meciria maitũ. Reke ciugo iria ciothe tũkwaria cigĩkorwo Mwathani ci-directĩtwo nĩwe, ona ithuĩ ciugo iria ciothe tũkũigua Mwathani tũngĩcigua kũringana na ũrĩa Mwathani ũngĩenda tũigue, nĩgetha tũgĩtuĩka kũgunĩka nawe Mwathani ũtuĩke wa kwamũkĩra ngumo na ũgoci. Gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe service-inĩ ĩno, ona gwata thutha ũcio, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũranacokia ngatho. Amen. Nĩ tũgũingĩra mabuku-inĩ maya ma kĩroho, na tũkũina rwĩmbo 430 430 tũkũina hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Haleluya. Na nĩkĩo ngoro-inĩ gĩkeno kĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai, no nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Bwana asifiwe. 430 rekei tũrũgame na igũrũ. 430 kĩroho song. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrĩirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga ngĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta nĩciikare thĩ ciarega kũrĩma, inyuĩ mũkenagia Ngai mũkenie irĩma. Mbura ĩhakuhĩ kuura magetha maingĩhe, igũta itigwo haku cikue nĩ ng'aragu. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrĩirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩrĩganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metigwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega
ndirogocwo ati hindi no rio na mweri itire na ki aria mukenigie Ngai mukeniei riu. Hallelujah, amen. Ndio mihanda ngio miga geka rucio no mathina turaga hindi ungihota gwika undu uwike hindi iyo muthenya ucio uraruta umuthi ndukaige gweka rucio na giko heka nyamu nyenda gukuhe guhe ki umuthi ndigaiga ni rucio ona giko heka ndukaige ndungenda kuhe ona kana ni kiugo heki umuthi ona ko ni gutungatira Ngai tikua ni rucio ni umuthi ni tuguthi imafuku-ini maya ma kuinira Ngai na tuine rwimbo 85 gocai Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe na tukwira turungie ni 185 ugihota kurugama no urugame ungihota kuina no ine ukondo ungihota ni wega Ngai hena kanua ni oida kuheire Bwana asifiwe. Kugo ndungihota kwira Ngai ati ndungihota gwika tondu ndwina kindu tondu tuga niki wina ki utahiru. Goca Jehova Ngai wa iguru na inya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe nawe ndugetigire na ndukamakio inya wathi ndukarekie Ngai kuigua mwathani nawe ukamahingia igukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie Ngai itakunaga ndukanegoce na hinya wa mwiri na ndugakenio ithumbi ya thi wakinya iguru thumio nikoma na utheri wayo ikatuma nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie Ngai itakunaga winyihie muno riria wi mukuthi wirigireire moyo wa Jesu na niukaheo thumbi uthamaki uriri ciothe irũrũnganĩte nawe ndũgetigĩre na ndukamakio ĩndĩ hinya wa thĩ ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga. Mwathani arogocwo reke tuikare thĩ ndugetigĩre na ndũgeke atĩa ndukanamakio na mwĩkũigire atĩrĩrĩ atĩ maitho ma Kĩng'ang'i matiĩkaga atĩa koguo na ũngĩkorwo nĩ maitho ma Kĩng'ang'i makorwo mahuana Kĩng'ang'i gĩkĩ na kũu rungu no maitho mekaga atĩa monekaga makunũkĩte no matigĩrĩria ng'ombe inyue maĩ koguo nawe ndũkamake nĩ maũndũ marĩa mothe mangĩtũgera kana mangĩtũkora nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmĩte maũndũ macio mahanĩke kana nĩoĩ meho koguo tũtikũmaka nĩ ũndũ wa hinya wa thĩ na tũtikarĩkie Ngai rĩrĩa rĩtabuthaga. Nĩ ngũria nyina Ngai ũke nĩgetha tũnyite ũgeni na tũthiĩ na mbere na service. Karibu sana mama Ngatie, karibu sana. Amen. Mwathani arogocwo mwathani akumia muno na kĩrĩa kĩngenagia maũndũ-inĩ mothe nĩ kũigua atĩ thũmbĩka ũguo ĩkĩrwo mũndũ ndũrĩrĩ ciothe cirũrũnganĩte wamĩhotanĩra ti oro ũguo ũgekĩrwo marũrũnganĩte na gũtirĩ ũkagiria ũguo gũtikagiragia mũndũ onao ndũkanagirio ũrute wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo ndĩna Jesũ nĩ mwathani ndĩna kĩrĩgĩro kĩa muoyo enda gũthiĩ akĩhonokagia ngoro yakwa na kĩheaga hinya. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia nĩ gũkĩra ngamenya Ngai ũcio na ngamenya kũrĩa ndutire na ngamenya kũrĩa ndorete nĩ tondũ wega wake noguo ũngĩnjigana. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na mũciĩ ndamageithia na ndĩmwĩre Jesũ arĩ ũgĩtĩ-inĩ augĩte atĩ nĩwe njĩra nĩwe ũhoro wa ma
Aniwe muoyo. Na utira mundu akinya atokeire hari. Mundu ndakakua ate we nĩ athikũ Ngai ũrĩa amũmbire, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, ũrĩa wombire njũĩ, akĩũmba mĩtitũ, akĩũmba nyamũ iria itũũraga kuo, akĩmeria nyeki, atwara rũhiũ kũhanda nĩ kuga tu, no ndũgakinya kuo. Ũrĩa wakũmbire tũtoĩ ahũthĩrire kĩ? Ahũthĩrire maĩ kana nĩ mata nĩgetha tĩri ũtweke, nĩgetha ũguona nĩ ũguo. Ombire Adamu na agĩcoka atano mbere matana mũmba amaugire tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Rĩrĩa warora ũrĩa ũngĩ ũkona Ngai. Kĩo ngiuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrĩ mbara ya Ngai na tũhanane na Ngai. Nake Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mendanĩte na ithe witũ nĩguo atwendete ithuĩ na ithuĩ twendane. Warora mwana waku ũguo ũkamwenda, wamenya nĩ waku, kĩheo tu nĩ Ngai, andũ ũrĩa ũngĩ. Nawe wona ũrĩa ũngĩ ũkamenya nĩ Ngai watũmbire na mũmbe wake mwene na akiuga twendanagie. Ũrakĩmenera ningĩ ona mũngĩkĩhĩtania-rĩ, onakorwo no mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa-rĩ, mũgĩtinda o mũmenanĩte o kuma rũcinĩ nginya mwaka ũcio ũngĩ, nĩ twendanei. Tondũ onawe-rĩ ndũkĩrĩ o mwega, ona niĩ ndirĩ o mwega atĩ ndingĩaria ũru. Ningĩ-rĩ ũhoro wa kuga ũkarekera kuga ũgacoka gũtũra ugaga wekirwo, wahanire, waimirwo, wekirwo. Aca, Ngai agĩtwĩra mũndũ ndakanatũkithie. Mwathani agũcũre. Utukufu, haleluya, sifa mwana-kondoo Yesu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu ameninunua. Sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa Mwana-Kondoo Yesu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Karibuni. Asante. Amen. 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 Thengi muno nyina wa Ngatia kana marithe witũ hana nĩ gũtũririkania ciugo icio watũririkania na tũkagocaga Ngai. Bwana sifiwe. Nĩtũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo namba 66 mabuku-inĩ maya ma kũinĩra Ngai nĩgetha tuigue kiugo kĩa Ngai, atĩ kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya na nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Bwana sifiwe. Tũkire kũrĩra tuigue mũno kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩ hinya nĩ tondũ nĩkĩo ahũthĩrire o tũguo marũithĩ twatũririkania. Kiugo gĩake nĩkĩo kĩombire thĩ, ũkĩgĩa maĩ, ũkĩgĩa na irio ciothe na gĩtũraga na hinya, na nĩkĩo kĩarutire Jesũ mũtharaba-inĩ kũrĩa mbĩrĩra-inĩ hĩndĩ ĩikĩtio mbĩrĩra mũkuũ, kĩoya kĩmũruta. Nakĩo nĩkĩo gĩtũtũragia na nĩkĩo gĩgatũkinyia matu-inĩ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa yũkanio igĩtũthungathuka ĩgakũnyitĩrĩra magĩtuonie njĩra.
Mwathani agocwo. Amen. Karibuni. Wega nĩ kũmuona mũthenya ũngĩ wa kiumia ũrĩa Mwathani atũheaga nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda twambe tũine rwĩmbo rwa kĩroho namba 447. Nĩnjikĩtie maitho na mbere yakwa kona hena rũĩ rũriku mũno na nĩ rwariĩ mũno rũtangĩringwo nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa Ngai. Woi niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ona matingĩningia, arata marĩ ona matingĩningia. Nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene, ũrĩa wĩna arĩa mũnyitĩte rũgendo rũrũ mũcokeri njĩre gũthiĩ mwaki-inĩ, na ũrĩa ũkũremwo nĩ kũrũringa egũtwarwo nĩ rua tũrĩa kayaga. Woi niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ona matingĩningia, arata marĩ ona matingĩningia. Nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa ũrĩa wĩna Jesũ nĩekũrũringa, tondũ Roho nĩwe thabina itũ, nĩekũringio nĩwe mũrĩmo wa muoyo, atũrĩa kenaga tene na tene. Woi niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ona matingĩningia, arata marĩ ona matingĩningia. Nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa tene, gĩtonga kĩa Lazaro nĩkĩarĩrire rĩrĩa kĩahoyaga itata rĩa maĩ, mũrĩmo wa muoyo kũrĩ Lazaro, mũkuru mũnene ũtangĩringĩka. Woi niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Arĩa marĩ ona matingĩningia, arata marĩ ona matingĩningia. Gũgĩthiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene, arĩa mũnyitĩte rũgendo rũrũ mũcokeri njĩre gũthiĩ mwaki-inĩ, na ũrĩa ũkũremwo nĩ kũrũringa egũtwarwo nĩ rua tũrĩa kayaga. Woi niĩ rĩu ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ona matingĩningia, arata marĩ ona matingĩningia. Nĩndagĩthiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene. Mwathani arotũteithia tondũ rũgendo rũrũ tũtirathiĩ Kanani, nĩ rwa igũrũ. Rĩu Kanani yarĩ thĩ ĩno, rwa igũrũ nĩ rwa nginya tene na tene. Koguo Mwathani Jesũ arotũiguĩra tha. Mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ hena kiugo kĩrĩa ngwenda tũthome, na ũrĩa ũkũhota kũrũgama no arũgame tũthome, na ngwenda tũthome twĩna mabuku tũgũthoma. Nĩ ngũthoma o mabuku maigana ũna tũgĩgaikara thĩ. Ngwenda twambĩrĩrie na ibuku rĩa gũcokerithia maathani mo Gĩthũngũ-inĩ. Gũtirĩ nĩ atĩ thondekaga nũti na Gĩthũngũ,
ibuku rĩa gũcokerithia maathani mũrango wa 31 na mũrango na mũhari wa 6 nginya 8. Tucoke tũgũthoma ibuku rĩa Ahibirania 4 na kamwari ga 12 na tucoke tũthome ibuku rĩa Samueli wa 2 23 na kamwari ga 10. Okay. Gũcokerithia maathani tũgũthoma 31 na gũthoma kamwari ga 6. Gũcokerithia maathani nĩ Deuteronomy 31 verse 6 to 8. Na rĩa mũndũ kũhota kũrũgama no tũrũgame nĩgetha tũtĩe kiugo kĩa Mwathani Jesũ. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie, menyai mwĩtigĩre kana mũmakio nĩcio, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩwe ũgũtwarana nawe, ndagagũtigĩrĩra kana atigane nawe. Thĩinĩ wa ibuku tũthome thĩinĩ wa Ahibirania, tũgũtinda tũgĩteng'era na thutha na mbere na mwena. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, that is Hebrews mũrango wa 4, Ahibirania mũrango wa 4 na ngũthoma kamũhari ga 12. Nake thire kũndũ kũngĩ, ũcio nĩ Timotheo, Hebrews ndaigua itinatwarana. Okay, kamũhari nĩ ga 12 karauga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo na wĩna ũhoti na wĩ ũtugi gũkĩra rũhiũ o ruothe, na wĩna ũũgĩ gũkĩra rũhiũ o ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ, ũgagĩtheca ũgakĩgayũkania muoyo na roho, ona ũgatia mĩthimo na tũkagayũkania mahĩndĩ na maguta. Ningĩ nĩ ũhiũhaga gũkũũrana meciria ma ngoro o ta ũrĩa wĩcirĩtie gwĩka. Kiugo kĩa mũico harĩa kĩrĩa ngwenda tũgũthoma thĩinĩ wa marũa ma Samueli wa 2, Samueli wa 2 23 na kamũhari nĩ ga 10. Samueli wa 2 arĩa kũu nĩ mũkinyĩte ho. Samueli wa 2 mũrango nĩ 23, that is chapter 23 na kamũhari tũrenda gũthoma ga 10. No reke nyambĩrĩrie ga 9 nĩgetha tũigue wega. Nake ũrĩa wamũmĩrĩirie nĩ Eliazaru mũrũ wa Dodai, mũrũ wa mũndũ Mwahoni, ũmwe wa andũ acio atatũ njamba irĩ hinya arĩa marĩ na Daudi rĩrĩa mogitire Afilisti, arĩa monganĩte marũe mbara o hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli makorirwo mambatĩte magethiĩra. Mũndũ ũcio agĩgĩũkĩra akĩhũra Afilisti o nginya rĩrĩa anogire guoko, nakuo guoko gwake gũgĩikara oro ũguo kũnyitĩte rũhiũ rũu rwa njora. Nake Jehova agĩtũma ũhonokanio mũnene woneke mũthenya ũcio, nao andũ makĩambĩrĩria na makĩmũrũmĩrĩra o magatahe.
Mwathani arogocwo. Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ twakwambararia Mwathani. Kiugo gĩkĩ Ngai witũ ũka ũtũtaũrĩre nĩ ũndũ mwĩrĩ na thakame ndũngĩhota. Jehova Ngai witũ ndaneana harĩ we nĩ ũndũ ndĩ mũro waku wa wĩra, ũhũthĩre ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Baba nĩ ndakũhoya ũkĩarĩria andũ aku, ona niĩ ũnjarĩrie kiugo gĩkĩ gĩa kũgarũrana nĩgetha gĩcoke kũgarũrania Mwathani. Ndaya gũkorwo mĩario yakwa nĩ mĩkuhĩ, ona ndĩngĩhota gũkinyĩra ndeto ici ũrĩa ũngĩenda ciguo kana ciario, no ndakũhoya ũcitaũrĩre ngoro cia andũ aku Mwathani, na nĩgetha wamataũrĩra macoke kũigua na kũmenya na macoke gũtuĩka gũteithĩka. Namo mahinya ma ngoma marĩa morũraga makĩenda gũthũkia kĩrĩa ũrenda gũtwĩra nĩmo twaruma na twakararania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twandĩkĩre atĩ ithuĩ tũrĩ arathime na nĩ tũkũigua Mwathani arenda gũtwĩra. Twacokia ngatho na twakũnenehia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Ndeto iria ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda twarie ndeto iria cia kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai twaigua atĩ nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, nĩ ta rũhiũ rũnoretwo mbarĩ cierĩ. Rĩrĩa ndoiga ũguo rĩ, ngwĩciria meciria maku nĩ wona nyamũ iria marũhiũ marĩa metagwo slasher. Slasher rwa njora nĩruo rũgĩ mbarĩ cierĩ. Okay, rũhiũ rũrũ no rũteme ũngĩtema ũguo na no rũteme ũguo ũngĩ. Na rũhiũ rũrũ no mũhaka wĩmenyerere tondũ rũngĩkũgwĩra na mwena wothe nĩ rũgũgũtema. Kana ũngĩgũithia na mwena ũrĩa ũtekwendaga gũtema mũndũ, wĩcirĩrie ndũrĩte na mũndũ noigaga atĩ ũgũthwo na kĩmande kĩa rũhiũ kana whatever ndiũĩ. No rĩu rũrũ no ũteme mũndũ, koguo no mũhaka ũkorwo wĩcirĩtie ũkĩrũhũthĩra. No mũhaka wĩcirie kĩrĩa ũrĩa ũrahũthĩra. Na no mũhaka tũmenye kiugo kĩa Ngai, twaigua atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikia kiugo kĩa Ngai ũguo gĩteme-rĩ, no gĩcoke na thutha kĩndeme niĩ. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kiugo kĩngĩhota kũgũteithia na kĩndeithie. Ũguo-rĩ, ti niĩ njuge, no kiugo kĩu ti kĩo kĩrathiĩ thĩinĩ wakwa, kĩaguo nĩ kũndema. No rĩngĩ andũ manaria, ndiũĩ nĩ wanona mũndũ ũĩ gũcarĩria andũ maandĩko nĩgetha agũteme. No rĩu-rĩ, maandĩko macio no gũkorwo nĩwe mekwo nĩ gũkorwo magĩtema. No tondũ we mũndũ nĩ areyona nĩ mwega-rĩ, akĩhana no ũyũ arenda gũtema. No nginya twĩmenyerere tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ. Ũngĩmenya nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, ona gũgũikĩria kiugo kĩu gũgũtema, no mũhaka gũikĩrie ndĩna wendo. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ona kĩandema kĩndeme na wendo. Na twacoka twathoma ũhoro wa Ihibrania twaigua atĩrĩrĩ, kiugo kĩu nĩ kĩhotaga gũthathaũrania maũndũ, kana nĩ gĩkoragwo na ũmenyo. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩ na ũmenyo ũrĩa andũ mangĩhota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Twacoka kiugo kĩrĩa twambirie gũthoma kĩa mbere kiugire atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani, atĩ Jehova Ngai nĩ kwĩranĩra erana atĩrĩrĩ, atĩ tiga gwĩtigĩra ona kana ũigue guoya. Nĩ tondũ niĩ ndĩ Jehova, ndigagũtiga ona atĩa, nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩu kĩa Ngai nĩkĩo kĩroiga ũguo. Kĩu kĩũgĩ mbarĩ cierĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra tondũ niĩ ndĩ Jehova, nĩ ngũtwarana nawe. Rĩu karũgano karĩa ngũkĩendaga tũgĩthue mũthenya wa ũmũthĩ karĩa gatũma ona nĩ njũĩ warigwo kau nako ndathoma gathiĩ naku karoretie maniũrũ naku. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ, twathoma ũhoro wa mũndũ wetagwo Eliasa wa Dodi. Eliasa arĩ ũmwe wa njamba iria ciahũranagĩra Daudi, arĩa marũaga na Daudi. Na mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩmwe nĩ gwakinyire ihinda magĩthiĩ haro, magĩthiĩ kũrũa na Afilisti. Na rĩrĩa mathire kũrũa na Afilisti, andũ othe a Isiraeli makĩũra mbere ya Isiraeli. Makĩũra, mũndũ agĩcoka kũrora atigwo wika. No mũndũ ũyũ agĩka ũndũ, agĩtua itua na ngoro atĩ we ndekũra, ndekuonia thũ ciao arĩ wa andũ a Ngai acionie mũgongo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa twacemania na maũndũ,
nĩ wega kũmenyaga angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ndĩna Ngai ndirĩ hĩndĩ ingĩũrĩra thũ ndĩmĩonie mũgongo no nginya ng'eng'ane nĩ kũmenya niĩ nĩ niĩ ndĩna Ngai. Israeli othe makĩũrĩra Afilisti no mũndũ wetagwo Eliaza akĩrũgama na akĩambĩrĩria kũrũa na Afilisti acio. Mũndũ mũgĩ akiuga araugaga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa mũndũ ũyũ rũhiũ rũrũ rwake rwatemaga rĩ, angĩũrio rũgatema hiũrio rũgatema rĩ, thakame nĩ yamũminjũkagĩra moko kana nĩ yamũiyũrire moko, na nĩ mũĩ thakame ĩyo metuĩkaga ta ngamu ĩkane ũyũ ũguo. Rĩu rĩ gwĩciria thakame ĩrĩa ya thũ ciake rĩ ĩkĩmũteithia kũnyita rũhiũ ũndũ atangĩarekirie. Mwathani arogocwo. Rũhiũ rũu rwa Eliaza arũire naguo akĩũraga andũ acio othe akĩmanina nginya mũndũ wa mũthia. Twathoma twaigua atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai akĩhotanĩra Aisiraeli mũthenya ũcio na ũhotani mũnene. Ahotanire na mũndũ ũmwe. Na kĩrĩa gĩatũmire akahotana na mũndũ ũmwe rĩ nĩ tondũ Eliaza nĩ atuire itua rĩa kwaga kũũra. Mwathani arokurio. Agĩtua itua na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 30 na mweri wa 22 na mweri wa 30 yugaga atĩrĩrĩ atĩ ndacaririe mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ nĩgetha ndikanine andũ acio no ndigana kuona gũtionekire. Ũmũthĩ ũyũ Eliaza akĩrũgama akiuga andũ a Ngai matikũrĩra thũ ciao, niĩ ndĩ haha nĩ ngũrũgama na nĩ ngũhũrana nao. Mũndũ ũyũ na no ũkĩũria atĩrĩrĩ kaĩ arĩ na hinya ũhana atĩa ũyũ gũkora thũ ici ciothe aciũrage guoko kũmwe kwa mũndũ ũmwe na rũhiũ rwake kũrage andũ acio othe. No nĩ tondũ Ngai nĩamerĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani atĩ ndikamũtiga ona atĩa. Na rĩu ibuku rĩa Thaburi 60 ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 60 na kamweri ga 12 rĩ ĩkauga atĩrĩrĩ watũmire andũ mahaicĩte mbarathi maitũrũrange mĩtwe. Ai ndĩrathoma kũ hingũrire maratathi merĩ hamwe sorry. Tondũ wa hinya wa Ngai no twĩke maũndũ ma ũcamba amu nĩwe ũgaterema amuku aitũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Eliaza rĩrĩa anyitire rũhiũ na agĩtua itua rĩa kwaga kũũra, agĩtua itua rĩa kwenda kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Guoko kũu gwake tũraigua atĩ guoko kũu gwake ahũrire thũ nginya rĩrĩa arĩkirie kũrũa naruo ndangĩakũnjũrire guoko. Anogete guoko kũu gũkanyitana ndangĩagũkũnjũrire nĩ andũ arĩa marĩ nao mokire kũmũkũnjũra guoko. Guoko gũkũ rĩ twaigua atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtagwo rũhiũ rũgĩ mbarĩ cierĩ. Nĩguo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango wa 6 na kamweri ga 17 koigaga atĩ rũhiũ nĩruo kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩ mũndũ anyita kiugo kĩa Ngai nake Jesũ tondũ nĩ atĩĩte kiugo gĩake, Ngai nĩ atĩĩte kiugo gĩake. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa anyitire rũhiũ ahũri andũ rũhiũ rũrũ tondũ nĩ anyitĩte nake Ngai akamũnyita guoko. Na nĩkĩo kwarĩ raithi kũũraga andũ acio othe. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩu kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ gĩkĩhota kũũra andũ acio othe. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Eliaza rĩrĩa atuire itua rĩa kũrũgama Ngai-inĩ noguo nake Ngai atuire itua rĩa kũmũrũgamĩrĩra na kũhanda nake na nĩgetha yonanie ũtugi wake. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ maitho ma Jehova morũraga thĩ yothe agĩcaria mũndũ ũrĩa mũthingu nĩgetha eyonanie. Ngwĩciria ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga.
na riu ri uhoro wa Ngai kwiyonania ri na thĩinĩ wa ibuku rĩa kiu ngũmwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, that is 2 Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene ma kerĩ 16 na kamweri ga 9, atĩ maitho ma Jehova marũraga magĩthiaga magĩcokaga thĩ yothe agĩcaria mũndũ nĩgetha onanie hinya wake he mũndũ ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa ngoro yake ĩtigĩrĩte Jehova. Koguo rĩ, wona wakorwo wĩtigĩrĩte Jehova gũtiramakania nĩ mbara ya mũthemba ũrĩkũ, Mwathani nĩekũrũa agereire harĩwe. Na mahinda marĩa Mwathani ararũa nĩ tondũ we nĩ gwĩtĩkĩra wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mũro wake nĩgetha erũĩrĩre. Mwathani nĩwe ũrerũĩrĩra ona ti ithuĩ. Ta wĩciria atĩrĩrĩ, Eliaza rĩ, muma haro-inĩ mũkĩrũa, muma na andũ, no andũ aya macoka mora magũtiga wĩ wika. Ta wĩcirie ndeto icio, ta mũndũ rĩ ũngĩciria atĩa? No ndũ nĩndatigwo na niĩ reke njũre tondũ ũkũrora wĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya othe ngwĩka atĩa nao ndĩ mũndũ wĩ wika, koguo na niĩ kaba njũrĩte. Ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo mũndũ agĩciria. No mũndũ ũyũ agĩtua itua kana nĩ kũragwo ngũragwo, ndikuonia thũ cia Jehova mũgongo wakwa. Noguo nĩguo Mwathani arenda tũikare, atĩ o ũrĩa kũhana kana maũndũ mathũke, niĩ ndikuonia thũ cia nyũmba ya Ngai mũgongo wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa ũguo kĩongo kĩu gĩkũnyumagĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ mwarĩ wa ithe witũ ona korwo gwathio gũtigwo andũ othe nĩ mathire rĩ, we no ũrũgame. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ maigaga atĩ kanitha karoimirwo nĩ andũ othe onanie kũu ndikara. Onanie nĩ ngũthiĩ. Andũ othe marakiumire, onawe nĩ ũgũthiĩ. Nĩ Mwathani wa kwĩra ũthiĩ. Hĩndĩ ya korona rĩ, ahunjia mũndũ oka agakora itĩ ndũ kanitha ingĩ ikĩrĩ nene, agakora itĩ arora kuma kanitha ĩmwe yonanagio atĩ itĩ ironanio kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia gũtirĩ mũndũ. Mũhunjia oka aciĩrorera rĩ, akaigua atĩrĩrĩ, niĩ haha rĩu nĩ kũhinga wakareke hinge thiĩ. Wahinga wathiĩ kũ? Ũrĩa wagwĩtĩte nĩ akwĩra ũthiĩ. Na rĩu rĩ, korwo warũgama hau atĩrĩ na makuma rĩu itĩ ici ngũhunjĩria itĩ ici, cio kwambĩrĩria kũhunjĩria nyũmba ĩno ya Ngai, tondũ ndigũthiĩ ndigwĩka ũrĩa ngoma arenda njĩke. Mũndũ ũyũ Elaiza, hĩndĩ ĩno Ngai aroria no wĩho, na Isaya akoria no ngũtũma, no gũtũthiĩra. Eliaza akiuga niĩ nĩ niĩ, nake Ngai aroria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũndũ ũngĩrũgama atuĩke Eliza. Kwĩ mũndũ ũngĩrũgama oige niĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ngũtuĩka Eliza wa mahinda maya. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo rĩ, ibuku rĩa Thimo, Thimo nĩ Proverbs, ibuku rĩa Thimo 21 rĩ, Thimo 21 na kamũhari ka 31. Mbarathi nĩ ĩtandĩkagĩrwo mũthĩ wa ita, ĩndĩ ũrĩa ũngĩtũma kũhotanwo no Jehova. Mbarathi rĩ, ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩthiĩ ita ĩtarĩ harĩrĩrie, ndĩngĩthiĩ kũrũa ĩtarĩ harĩrĩrie. No mũhaka ĩtandĩkwo ũrĩa ĩtandĩkagĩrwo, ĩthondekerwo no ũramĩthondekera. Wĩra wa gũthondeka mbarathi, wĩra wa kũharĩrĩria mbarathi ĩrathi kũrũa nĩ witũ. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩraharĩrĩria kwĩiga na kiugo kĩa Ngai, gũthoma kiugo kĩa Ngai, ndĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa haro. No haro ĩyo yoka rĩ, ona kwĩharĩrĩria kũu guothe ndĩharĩrĩirie rĩ, mũhotani ũrĩa ũrĩheana ũhotani nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, wĩra witũ ithuĩ wĩho wa kũruta, no naguo wĩra wa kũhotana nĩ wa Jehova.
ithuĩ wĩra wa kũrũgama ona gũtua itua na gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twĩke ũcio nĩ wĩra witũ no wĩra wa kũhotana ũcio nĩ wa Jehova. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana wa mbere mũrango wa 5 na kamwari ka 4 nginya 5 atĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ kĩhotanaga nĩ gĩtoretie thĩ. Kwoguo rĩ ũhotani witũ rĩ wa kũhotana rĩ nĩguo ũrerwo nĩguo wĩtĩkio witũ. Ũrĩa wa gũtorania ũrĩa wa gũtoria thĩ nĩ ũrĩkũ tiga ũrĩa wĩhokete Jesũ mũrũ wa Ngai atĩ nĩ mwana wa Ngai. Kwoguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhotana bara ona rĩrĩa ũngĩona andũ othe nĩ mathiĩ na rekei ndĩmwĩre rĩngĩ nĩ gũtumanaga rĩmwe nĩ gũtumanaga ũkarigwo gũthiĩ nakũ na ngoma arenda ũrĩ ngoma endaga wage hinya wa kũrũgama ngoma endaga ũigue guoya ũguo tũkwĩragwo nĩ ari arĩa maria ha ũgĩe na guoya. Nĩ ndamwĩrĩte rĩmwe ngĩmwĩra atĩ mũndũ ena guoya onaga indo itarĩ ho ta ciĩho. Hena akarũgano atĩ rĩmwe mami witũ matigĩtwo rĩ era mwarĩ wa nyina atĩrĩrĩ ũngĩkaigua ndoiga mbuge tuge tondũ baba mũrũ wa nyina mamu wao nĩ akuĩte rĩu baba wao agĩthiĩ kũnyua njohi na mũrũ wa nyina ndarĩ kuo rĩ rĩu rĩ akĩmwĩra tũngĩkorwo nĩ mũndũ waigua ngiuga ngũi ni twaigua ngiuga tuge rĩu rĩ atĩ mokire hĩndĩ ĩmwe na kĩrĩa gĩatũmaga mwĩrwo nĩ makorete kamũgĩthũ mũrango-inĩ. Kamũgĩthũ rĩ goka magĩgaikĩria mwaki na gakĩhura mwaki gagĩikara o hau matonya thĩinĩ rĩ gakiuga atĩ ũkĩra tĩta nĩ aheo irio tũmũhũre ahũnie aguthũkĩire guoko arũme kwa tata witũ. Rĩu rĩ agĩcoka rĩa maugire karĩ ũyũ magĩthiĩ gwetha mamũhũre akĩrũga na akĩũra. Rĩu kwoguo mami mbica yake yatũraga oĩ no makorwo nĩ mũgĩthũ ũcio nyũmba. Akĩra mwarĩ wa nyina ingĩkoiga mbu nawe uge magĩtonyire nyũmba maikarĩte rĩ atĩ akirire akĩona kamũgĩthũ harĩa kona-inĩ akĩambĩrĩria kuga mbu akiuga mbu nake mwarĩ wa nyina akĩoherera akiuga mbu. Rĩu rĩ atĩ mama witũ agĩgakinya mũciĩ agwĩte maita matangĩtarĩka agĩciria ciana nĩ ikorirwo no magĩthi makĩũrũra kũu guothe gũtiarĩ kĩndũ no tondũ metũrĩte ciothe meciria-inĩ mao maona nĩ monire mũndũ na meciria. Kwoguo ngomendaga wone kĩndũ gĩtarĩ ho nĩgetha wambĩrĩrie gwĩtigĩra kĩu gĩtarĩ ho. Na mahinda marĩa mũndũ ũyũ Ngai angĩenda gũtũhotanĩra rĩ atĩ twaigua Ngai nĩwe mũtũhei kwoguo twatandĩka tũcoe tũmenye harĩ ũndũ ũngĩ wa gweterera Ngai. Eliaza rĩ andũ othe nĩ mamũtiga nĩ mathiĩ na nĩ arũa no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũririkane gĩtũmi kĩa Ngai kuga atĩ ndigamũtiganĩria ona atĩa nĩ ũmenye atĩ ona kũngĩkorwo othe nĩ mathiĩ ona hĩndĩ ũrarora tondũ mũndũ aingahagĩrĩrwo nĩ kũra arĩ ithe witũ rĩ tokũrĩra andũ arĩa marakũruma. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ andũ more nyũmba ya Ngai rĩ ndũkwenda mathĩna ndũkwenda gũthekererwo ndũkwenda kuonwo ta wĩ mũkĩgu ndũkwenda kuoneka totoĩ na nĩkĩo na andũ arĩa arataku mambia ũkũria atĩ nĩkĩ kĩu nayo ratinda ũgĩtwĩra kana nayo waritire no thikũ icio ya kũrerwo kaya tiona ikiuga ti ũrĩa kwahanaga tene kwoguo rĩu no mũhaka wĩmenyerere onawe ti ũtinde hau ũikarĩte hau ta mũndũ mũkĩgu wakona arataku ta marathiĩ onawe ũkoiga atĩ ona niĩ nĩ ndathiĩ wona arataku ta megũthekerera rĩ onawe ũkoiga atĩ nĩma ndigwĩtĩkĩra gũthekererwo. Ona nĩ ũĩ he mũndũ wanjĩrire atĩ rĩmwe tũthiĩte kũmũhoera mũndũ mũtongu thibitarĩ nĩ mũrwaru nĩ arenda tũmũhoere nĩ twamũhoera no ndekwenda na nĩ anjĩra nĩ ahonoka no ndekwenda kwĩra andũ nĩ eka atĩa andũ arĩa moka ndekwenda mamenye nĩ ahonoka tondũ rĩu rĩ tũmũtumia tũtũ tuoga kũmũhunjĩria andũ matakĩrĩ na gĩthomo takĩrĩ na kĩo rĩ matarĩ na maũndũ manene rĩ kwoguo ndekwenda gũconoka mbere ya itonga na ngĩmwĩra Ngai ũyũ arakũhonia nĩgetha akũhe ihinda rĩa kerĩ akũhe second chance nĩgetha wĩrutanie na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũcio athiĩ rĩ athire na mbere na mũtũrĩre wake tũgũcoka gwĩtwo rĩngĩ rĩ rĩu arwarĩte proper
na hendo ne gwetekerire kumbura aterere aria mbere ndetekirie na kanetekia ndendaga kuga rigo na twamuhoera ri na ni arwarire ri gukwa gokirwo ni mutumia yake andu ni maroka ni maroiga u ria muthia ona ria oigire ona korwo ndakuo muthi riu ndende hariirie no ni wona ni ahetwo ni Ngai ihinda ria gwika maundu uria kwagiriire no akio ni undu kabake ni aratari kabake ni andu aria angi mathia nao na aria marutaga wira nao ri atigane na Jehova ri matiga na kumuteithia hindi ya muthi wa thina riria wakinyire oithe no ithe acokire gwita tukamuhoere koguo ri kiria kiratuma we wonie Ngai ng'ong'o ri niki giki wonete niki woiguite kingituma utigane na Ngai Eliasa thutha wa kurwa na bara yahotanwo bara ya yothe ari nao yahotanwo na andu aria othe morite toigwa atiriri hau muthia-ini korona uririkane andu aria morite ri tathikiriria matiathire kunene maikarire handu macuthagiririe Eliasa akirwa ri ona gucuthiriria mareka atia maracuthiriria hindi ria Eliasa amorire ati ni oraga andu othe na no arugamite na ndari aragwa magiuka kio kia Ngai kiroiga atiriri tutinero mokire kumuteithia matinero mokire guteithia Elisa mokire kuoya indo iria ciuma na andu amekuhuragwo kiu nikio kia macokirie na nikio riri ukwendwo menye andu aria mangigutiga riria wina thina riria wi bara-ini ti andu aingi mekwenda gukorwo gwitanio nawe ti andu aingi mangienda guka hariwe na kionereria ni giki muthenya uria Ebeneza tugacoka kuria twina nyumba ri ni ukona maka kiugo giakwa no hindi ria wina thina gutire mundu wendaga gwitanio nawe na riria andu acio macumaikarite macuthiriirie no ngiona mambiriria gucoka ndugecirie moka tondu ni marakwenda moka nigetha megwatire kirathimo kiu ki handu hau mwathani arogocwo Ngai akije agukiaragia atiriri kiuria kiugo kia Ngai kiroiga ati nikigayukanagia nyama na mahindi ri na meciria agikamenya mendu marame meciria-ini maku ri Ngai arenda kuga atiriri mundu ucio riria agacoka ri riria mundu ucio agacoka guka kuri we ucio wa gutiganeirie na thina ri ugeka atia mwathani rucini ni njuririe kiuria kiu na ndecokeria umuthi mundu uria unjikite uru muno kana kanyarara ri kana kahura ri agiuka ri ni ta bethi ri niko mwira wandigire na thina ona ri hutia bara tondu wandigire na thina hindi utendaga kunyona ri urayuka gwika ate kare hindi ndagira wethie uguo niguo ni ingiendia ta mundu no kiugo kia Ngai kingienda njuge atia mwathani arogocwo giki kiugo ndirerwo hinya thiini wakwa gikiuga atia ndingeria uguo tondu ni ndina roho wa kuohanira ithe tiguo no riu ri nakio kiugo kia Ngai kirenda ngie na ugi mwathani arogocwo kiugo thiini wa Mathayo gikoiga atiriri ati na inyue ndamutuma ta ngondu kuri njui gatagati-ini ka njui no ndamwira atiriri mugie na ugi ta nyamu ya thi na mwage uru ta ndutura koguo ri mundu uria wahitirie kana mundu wauga kunina hinya ri ndinero ndimwitikirie oke anine hinya ringi ni oka ri ndimuoye na ugi ta nyamu ya thi no goitari na urutaki ta ndutura ati mundu ucio no tuhote guikara nake no hote kumuteithia na thina no ndigamwitikiria haria thiini tondu ndina roho wa gukurana na nikio kiugo giki gia gukurana ri aria ithe witu no nginya gikorwo thiini witu mundu agiuka gukwariria ukamenyaga ni roho ri kwenaguo ukamenyaga roho ria wi thiini wa mundu uria angikorwo agituma akorwo agiuka gukwira maria arakwira ni tondu wa umenya roho ucio nduwitikiria
utuike wa gukunina ringi atu taru ukimenya ni marari uhoro waku ri ungika atia Ngai agikuhingura mutumia murata wakwa njira hinguriirwo ni Ngai kuonio mwandu wa itura riake andu eri makimucuka magistenderia aramona uguo na akaigua makiaria na kwaroka gukia Ngai agicihura muhuri ndeto iria ciothe mararagia ungika atia korwo ni we githe ndungikorwo ge umetina mundu agukeyukithia gukuge githe ti iwe toko mukufura kana muigue ta mukuharana no we tondu ni Ngai wakuonia ri akuonia nigetha ki akuonia nigetha umwitigire no muri uria ukwenda wike riria turathie mbara-ini ri roho uyu wa gukurana ri nikio twina roho wa Ngai na nikio twago ni kunyita kiugo kia Ngai giki turerwo nikio banga nikio ruhiu ruru na nigetha roho wa Ngai agagutaraga agakwira ati ni hindi ya gutinia ni hindi ya kurimirira ni hindi ya kuraga ni hindi ya kuruirira roho wa Ngai nowe ugikwira maundu macio mothe no nawe no muhaka ugikorwo ni wimenyeretie tondu roho wa Ngai ni warakwira atiri ona muthenya wa muthe thiini wa ibu ya Hibirania 13 kiugira tutinda tukiuga ithuothe ati Mwathani aroiga atiri ndigagutiga ona atia uyu ni guarantee uhetwo ni Jehova andu matiga rekai ndimwire mundu ndangihota gukuhe guarantee mundu nakwira ni wina ma ndika no ithomo kine twanora andu aingi muno mundu akakwira ni Ngai wa mwiroke na ndagagutiga ona atia na ndakoima githomo giki kaundu gagekika kani mundu cio gakira ukarigwo atiriri kae Ngai uria uramwirite kari kai kigeu mundu ni agarurukaga no Ngai ucio tangigaruruka ri aroiga ndigagutiga ona atia na Ngai ucio kioya kero utware bengi tondu ni kiama koguo kire ndenda kumutiga nakio ni atiriri ari na ithe witu twirirwo kuma kiambiriria ate kiugo kia Ngai ne kiugi mbari cieri tureke kiugo kiu kia Ngai kiugi mbari cieri ureke gigutemaga we na gigagutheria urekege nayo githi gutema mundu ngige ukamenya hindi ya kurimira hindi ya gutema hindi ya kuraga ona hindi ya kuhonokia na kiugo kia Ngai na riria andu othe mangithie utire maitho maku na iguru umenye Jehova Ngai eho wara wone andu ni matengerire ni maigirire ni morire ni matengerire tondu nange matengeraga matoe niki gitia tumari angi matengere tika no wakorwo handu andu marora ona gutire mundu menyaga niki marorira na gutire mundu ramenya niki motitimuko okari andu matitimukana nange moragwo magithi kura ku tondu rarange tondu ramenya andu marora niki wahota kurona thina kuria mutinori no reke tutuike andu a Ngai turugamaga tukoiga Jehova uri o haha ni unyitite guoko ndigukiura ni ngurugama na nigetha tondu ari ithe witu ihinda riri ni ithuku thino ni thuku na Jesu ni aroka ni kuri kinya matuko nderagwo ni mami atiriri ati ni turagwo ni mami atwiraga ngwataniro-ini ati ni ugakinya ihinda o mundu anywe magatete gake o mundu anywe magatete gake koguo ari na ithe witu o mundu ni gugakinya ihinda anywe ria gatete gake gatete gaku kena ki gatete coco niki aria matoi gatete niki gagukuaga kindu gia kunyua koguo ungikorwo we nduri na gaku ri kuma umuthi ambiriria gukua gaku tondu na gukinya ihinda andu matitimurwo kwirwo gutiracemanio ringi o mundu anywe magatete gake koguo ni kuonania atiriri ati we no ukorwo wi wiki no ukinye matu-ini ona wi wika ukinye matu-ini na ndukura Ngai witu amurathime na mwike wega baba ni twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku Mwathani ni ndakuhoya baba kiugo giki ndatariria na njira ya huthu angikorwo Mwathani ni kuri undu ungienda andu aku maigwe mataurire no mamathauranirie ndeto icio Mwathani na nigetha macoke kumenya kiugo giaku ria kiroiga twacokia ngatho na twakurathima rathima andu aku no meke wega matongorie na makirio mahe ugi uria umanaga na kuriwe uria ungituma magatura Mwathani twakunenehia na twakwambararia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho.
Amen. Amen. Mwathani rogocwo indete kio kia Ngai na rikio kio thini witu. Bwana asifiwe. Igatuhendwe tukite nacio cutewira wa Ngai tukuina rwimbo 446 hakuhi na wengi ndio kwenda na nituheanaga na njira nyingi no tuheane na njira ya kurehe kina mbeca baribari uko ni kwenda kwandika ceki no Medicare Ebenezer Grace Worship Center kana EGWC no mirehe haha na tukomia mukia na ngatho kana mikire bahasha no mikire ritambo no mitume kanitha-ini ithanduku ritu ria haria kanitha-ini ni 9118 mbere ya road bottom Maryland 1236 na no uthie mutambo-ini wa PayPal wandike paypal.me/Ebenezer77 no uheana na cash app ni $sign EGW2 uko ni kuheana na cash app ni $sign EGW2 na ni ukurathima wihoka ni mutagathagite ara mahanite na thimu kana mukaheana na electronically niyo murathima tuheaga iheo citu haha mbere ni tondu tuheanaga ni tondu wa kwiyendera muno ni offering na muno ngiri tithe rekei tuhoe ni tondu wa mihuthi na Ngai aro murathima mukiheana na mukiheana wira-ini wa Ngai. Ngai ni wega ni tondu ni turathimite na irathimo cia na iguru ona cia guku thi ni utumenyereire tuokira ona tukaruta mawira ma Mwathani turutaga na tugacoka tukainuka Mwathani gutari gwati tuonaga Mwathani ni thengiũ ni tondu wa guturira na maitho maku maritha wi murithira mwega ni tuhete Mwathani iguru wa kwendeka kuri tutindaga biacara-ini citu ona ugatuhe meciria magima Ngai ni twina ngatho twi mbere yaku Ngai angi Mwathani ni makwiriirwo ona angi makarwarirwo ona angi biacara ciao kana mukura murutaga wira Mwathani ukahia kana uganinu wiro cio gathira Ngai no ndukurekete Mwathani mawira kana kuri turuta ruboco rwa muthenya gutwike gwa gutoma ni tondu utuatha ciaku Ngai Mwathani maundu ma mothe tuhete utuhete ni tondu wa wega no tugi waku na nikio turamura imwe irio tuhete nigetha Mwathani cirute wira waku mwega nigetha andu aingi makumenye na magwitikie na maguturire tukahoya Mwathani ndici Mwathani andu aku maruta urocia mukira no urocirathima na wira Mwathani cikuruta ungituika Mwathani wa kugucithia ritwa riaku rathima ndungata ici Mwathani kiriga tigara mihuko yao na makumbi mao kiro tuika gia gutherema kiro tuika Mwathani akurehe umithio mwega kiro tuika Mwathani akurehe kirathimo miturire-ini yao na ciana ciao ona kuona ramatithanagia nao nigetha ritwa riaku rituike ria kurathimwo itikira Jesu mwega ukurathima ndungata ici ciaku oriki ona Mwathani maraturumirira mitambo-ini na angi Mwathani matina kindu mangiheana weheanaga indo ciothe njigororo maririkana o haria mundu ari Ngai nigetha Mwathani marathime nigetha Mwathani kiro kumahe Mwathani magituika gutungatira na kio ni tondu witagwo Jehova Jaire uriheanaga Mwathani nigetha andu makurathime na kiro wa mahe na ndo Yesu Kristo tunacokia ngatho amen. Tukuina rwimbo ru tukugite 386 hakuhi na we Ngai niguo ngwenda rekei tuine turungie hakuhi nawe Ngai niguo ngwenda hakuhi makiria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhi makiria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgeni rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhi makĩria Ngai
twarĩkia service itu yo muthi ndiwa mwera mũrathima ndikane he mũndũ kwendete uma na ũndũ kwendete kwĩra kanitha kana hihi itangatho rĩa mwanya oikorwo gũtirĩ mũririkane hwainĩ tũcemanagia mĩtambo-inĩ o kiumia hwainĩ thaa 2 na mũthenya wa kerĩ nĩguo mũthenya wa Jumaine thaa 2 cia hwainĩ tũcemanagia mahoya-inĩ mũtambo-inĩ rĩrĩa tũkahoera ciana mũthenya wa kiumia na bamĩrĩ citũ na tomaka tũhoere ciana iria tũciarĩte. Bwana asifiwe. Nĩ tũkorwo na ciana ingĩ cigũkũ nja ona gũkũ bara-inĩ na ciana icio nĩ cibatarĩte nĩ mahoya maitũ. Bwana asifiwe. Koguo tũkahoera ciana nĩ tondũ nĩ tuhetwo wĩra nĩ Ngai. Ciana imwe citikoragwo cigĩthiĩ wega no Ngai nĩwe ũtũmaga andũ othe maikare wega. Bwana asifiwe. Ona tũkahoera ona bũrũri na tũkahoera kanitha ona angĩ makuĩrĩirwo na angĩ mararĩra nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. He kũndũ gwĩtagwo Hawaii mwaki ũrĩimire ndikũrĩ ũrĩimire ũracira itũra igima. Andũ marĩ na biacara, andũ marĩ na mawĩra, andũ marĩ na manyũmba, andũ marĩ na mabiacara na mĩgũnda na mahiũ, ruothe matirĩ kĩndũ. Ngai ũmwe aratugĩra tha, arotũmenyerera, arotũriĩra. Rekei tũrĩkie na mahoya na Ngai ũmwe mũrathime na mwĩke wega. Ngai wa mwene tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twendete na wendo wa kũgegania ona wendo ũrĩa ũtũraga wa hingo ciothe. Wĩtagwo Mwathani Mũtugi nĩ tondũ tugaga na wega waku ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Ngai mahinda ma Mwathani tũcoka mĩciĩ itũ tũkahoya Mwathani wega waku ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ũtũriĩre na ũtũrathime ona ũtũtongorie. Ũtongorie ciana citũ ona mathĩ tũciarĩirwo nao watũtindanagia nao. Ũthiĩ na mbere na kũrathima andũ yaku Mwathani ona kũrĩa Mwathani megũthiĩ matuĩke a kĩrathimo. Reke Mwathani magĩtuĩka ta tawa. Tũraga atĩ itũra rĩa Gĩtoka karĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Reke magĩtuĩka ũtheri kũrĩa guothe megũthiĩ. Ningĩ tũririkanie atĩ cumbĩ Mwathani nĩ ũkoragwo na mũcamo mwega no ũngĩte mũcamo gũtirĩ ũndũ ũngĩhota ũcokie mũcamo ũcio rĩngĩ. Reke andũ yaku Mwathani magĩtuĩka mũcamo mwega kũrĩa guothe megũthiĩ nĩgetha andũ arĩa marĩcemanagia nao Mwathani maigua macama na makaigua mũcamo waku Ngai makagoca rĩĩtwa rĩaku. Mwathani thiĩ na mbere na kũmamenyerera ona Mwathani maũndũ marĩa mothe tũbangĩte na kiumia kĩ mbere itũ na maũndũ Mwathani tũrĩgĩrĩire gwĩka tũtongorie na moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmarathime. Ona ũthiĩ na mbere na kũrathima andũ aku kũndũ guothe kũrĩa marĩ ona magĩgwĩta ona magĩgũkaĩra ũngĩtuĩka Mwathani wa kũmetĩka o we ũcio igũrũ mũtugi mũno. Nĩtũcokia ngatho nĩ tondũ wa mothe ona nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ service-inĩ ĩno Ngai ona nĩ tondũ wa kĩo Mwathani twaigua wa nyĩmbo watũhotithia kũina ũgatuĩka Mwathani wa kwamũkĩra maũndũ macio mothe meta mũtararĩko mwega na ũgĩtuĩka wa kũrekereria kĩrathimo gĩaku Mwathani kũrĩ andũ aku othe Mwathani. Na tũcokia ngatho twambararia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroganĩrĩre na hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Amen. Nĩ ngwendaga